Mamwe mamaria tukuharireirie Inoro miaraho. Kenya kurekereria njanjo cia mbere cia ciana iria bururi urathondeka mwaka ukite. Borithi mwena wa Buruburu kuhithukira kimamo kia wendia wa ngari cia uici. Mũmbunge wa Maua na Minister Alice Wahome kuorota na iguru ria huthiri wa migunda ya muingi maragwa. Na aikari a Githioro Gibibiri kugurumurwo ni ituĩka rĩrĩa rĩhingire rũĩ rwa Turasha. Athatu naguo mwaka noyo wa 2025 orere turathie na mbere na kutiriha ireketie kwihanda wega thaa mugwanja cia miaraho ni maingi mareketie kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi na ukaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wamo ni wakwa ni guthomera na njitika gitonga wa Wambui. Tukianjĩrĩria ni ati maafitha a borithi mwena wa Dandora kaunti-ini ya Nairobi mahithukitie kiheri gia icunguruma cia ngari irerikana ni cia uici ne thutha wa borithi gukunyirwo ni muingi itũra-ini ria Buruburu na gucoka kuhithukira ekwirwo aya kuringana na kamanda wa borithi uko Buruburu niwe Boniface Lumok kurekwirwo icunguruma ici cia ngari iria ni hamwe na number plates ciaya gukorwo ciyetwo kuma miena itiganite thiini na nja wa Nairobi. Twa mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi aratuhingũrĩra Inoro miaraho na riboti ĩno. Kurerikana ati wici wa ngari ni wongererekete na gikiro kinene miena itiganite ya bururi na thutha wa uthuthuria makiria maafitha a borithi kuma mwena wa Dandora Nairobi ni mahithukitie kiheri kia icunguruma cia ngari irerikana ni cia wici. Kuringana na kamanda wa borithi wa Buruburu Boniface Lumuk ni ati muingi niguo ukunyire maafitha a ugitiri aria matacukĩtie ikinya ria na ihenya na kuhithukira muciĩ umwe uria uyikario bangi ya muhuro barabara-ini ya Mutarakwa ona gutuika gutiri mundu mahotete gwikia ngono thutha wa gwithara. Following credible information, intelligence from the members of the public, we were able to raid a residential house within Kariobangi South, that is Mutarakwa Road, where we were able to find 101 pair of number plates, that is registration plates for vehicles. We also have some for motorcycles, and we also did recover some plates bearing. We also managed to find plates bearing the chassis number of some motor vehicles and materials that are used to manufacture or rather to make registration plates. Kamando yu augite ngari yeyo yohoragwo na indo na icunguruma ciayo ikendio ta spare parts kuri andu matari na umenyo. Credible information indicates that these vehicles could have been stolen, and in fact they are dismantled to be sold for spare parts. So to the members of the public, those who could be able to identify the registration plates that are here, they should come forward, report to OC DCI Dandora for investigation. And for those who have lost their vehicles, let them come forward and identify. With several of them complete, bearing the registration plates for the front and the rear, we have 34. Athingatite muingi guthie na mbere na kunyitania na honge cia ugitiri niguo kuhurana na ngero ici na oho kuria ngari ciao ciyetwo kuhura riboti ceceni-ini ya borithi niguo guteithiriria na uthuthuria makiria. Ngiribota Inoro TV ni njitagwo Peter Mwangi. Atho Peter Mwangi nikio mugikuyu augire cia muici ni 40. Tutigana na icio bururi ugukorwo uthondekete kihufa kia mbere kia njanjo cia guthondekerwo guku bururi-ini
mbere ya mwaka wa 2027 guthira orire itena ria mbere ria waki wa kambuni ya guthondekera njanjo ririkireire na kuringana na ndagitari Charles Githinji uria niwe murugamiriri wa bodi ya kambuni uthondekio wa njanjo ya Biovat augite ona gutuika ni makoretwo na gatithio karia karokanite na kwarira mitaratara riu mari na umati bururi uri njira-ini iria yagereire ya gukinyaniria kioneki giki ani ngige wa nyamu no horo makirio augite itena ria mbere ria uthondeki wa kambuni ya njanjo ni ririkireire o riri bengi ya thi heanite $120 million ria 20 hari ukinyaniria wa tabarira ino mubango ria thirikari ri naguo wa ukinyaniria urigitani kuri mundu wothe ni maundu ta maya ma ku make sure ni twethondekera vaccine citu tutirithia kuheana order na kuuja twiragwo ni cigurirwo ni mabururi mangi kana acio mambe methondekerithie turehagirwo iria ciatigara uguo niguo tarenda na mubango ni mwega na ni uthii na mbere na ni promise Kenya turamahakikishira ati twikinya kindu February March 2027 tuko tukihingurira mitambo ya kurekereria vaccine hamwe na aria manyitanĩire gĩikaro-inĩ kĩu kĩrĩa kĩmũrĩkĩte ũrĩa makinya ma mũbango ũyũ maratwarithio na mbere nĩ bengi ya thĩ na thirikari ya Korea ngwatanĩro ĩno ĩkĩanĩrĩra atĩ bũrũri ũrĩthondekaga njanjo milioni 6 o mweri cia kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ na iria igũcoka gũthũgũrwo nja wa bũrũri. So you will have 72 million doses per year. That's 6 million doses per month. And then beyond the fill and finish, you have drug substance, this facility will not do, but those are the future plans. So just remember that we are starting from, in the value chain, we are starting from this point of fill and finish, but we have aspirations to go up the value chain. So the focus here will be on those vaccines that are critical for our immunization programs. So we'll focus on that. And then for the mother, as you have seen as well, is that it's critical that we have the mothers are able to vaccinate their children on schedule. So we want to contribute to that part where we are ensuring supply of those selected vaccines where we have capacity to produce here so that we supply to the Ministry of Health. Bũrũri wa Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri 12 ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa megũkorwo makĩhũrwo njeki nĩ bengi ya thĩ kwĩrũgamia harĩ wĩthondekiri wa njanjo ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mahũthĩro ma ũrigitani. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga yaiguanĩire atĩ mabũrũri maya magĩe na kĩoneki gĩkĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2063. By 2040, Africa will produce 60% of all of its pharmaceutical and vaccines and other supply needs. Now that is a very ambitious target given where we are at the moment. So what the World Bank is doing along with a variety of other partners is to come in and provide support to this AU determination to ensure local production of vaccines. But Kenya is one of the initial beneficiaries. We don't have the whole 1.5 billion, but we got 120 million out of that 1.5 billion, which is quite significant. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamũ. Egatho Ani na tugithie na mbere ni ati atimia na iretu moretio kuyukia mieke otongoria ikiro-ini itiganite guku bururi-ini na kureka mugambo wao uiguike. O ni kuringana na mutimia wa munini wa president niwe ndagitari Joyce Kithure akiaria hindi igongona ria gutuga atimia na iretu ikiro-ini itiganite utongoria-ini akioria atimia matige kwihuthia. Macewadia wa Muriithi ni atuharĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ kabeini ya kubura njeki cioneki na iroto cia atumia na airetu ũtongoria-inĩ ithiĩte na mbere gwĩkĩrwo hinya. Mutumia wa munini wa president ndagĩtarĩ Joyce Kithure orĩtie atumia kũiyũkia mĩeke ya ũtongoria ikĩro-inĩ itiganĩte amu ũtongoria wa mutumia nĩ ũthii wa na mbere wa rũrĩrĩ. Empowering women is not an event, it is a continuous commitment. It is a movement that requires collaborations, policy and advocacy, mentorship and sustained investment. Ndagĩtarĩ Kithure augĩte nĩ mũira atĩ rĩrĩa mutumia abeo mweke na areko kayũ gake kaiguo ebothaga na ngoro yothe gũtongoria. I have seen firsthand
how transformative empowerment can be when girl is given access to education, mentorship, resources, and opportunity. She does not just change her story. She changes the story of everyone around her. Utui wa matua wiyathi na kithomo ni gatagataini ka maundu maria magwetetwo mangiteithiriria mutumia kwiyukiriria na kumube mayu utongoria-ini. Strategic interventions aimed in empowering women means giving them the right to live with dignity and to make decisions and to chase their dreams without fear. When you have a half of the members of your football team or basketball team who are not part of the game, you're doing a disservice to the whole team. So when women are not gainfully engaged in economic activities, you're disenfranchising your society. Atongoria aya maritie obedi ya igongona eria gutuga atumia aria mekite wega ikiro-ini itiganite utongoria-ini riria riuikaine ta First Ladies of Africa kana Flair. Geribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Tukithina mbere ni ati ministry ya githomo ni uritio gutigirira arutani aria mafatie guthomithia mathomo ma CBE na muno makiria kirathi kia grade ya 10 mwaka ukite ni maheo mathomo ma kuigana niguo methae wega mbere ya mathukuru mahinguritwo mweri ukite wa Januari. Ritana riri rikitio ni murutani munene wa thukuru wa St Patrick Premier mwena wa Embu Masimutwa uria ugite mutaratara wa CBE wena kiguni kinene kuri arutwo no edi na banene ya arutani matire maraheo mathomo ma kuigana megie guthomithia arutwo a CBE. Augite orere kuri na kihingisha kuma kuri arutani a senior secondary aingi makiuga matiharirio kuigana guthomithia arutwo a grade ya 10 aria maraingira kirathi giki rita ria mbere mwaka ukite thutha wa kurikia mathomo ma junior secondary, so that we can have easy transition to this. CBE is the way to go, because it gives an holistic growth and development to the students. It enables them to learn both in class and outside class. So we are able to get to have a conversation kind of a thing where a student maybe could be weak in class but maybe compensating too well outside classwork. They have embraced it because it's a curriculum that has broadened their minds, it has opened them up, it is giving them room to explore their potential. Yeah, it has helped me become more creative because I participate in the music and drama club, and that makes me become more creative. Na kemoikariri gete wa thukuru wa Mount Kenya University niwe Professor Simon Gisaru ni oretia mathukuru ma university gwicurania iguru rigie gutiga kuheanaga degree cia itio nicio ciekaine wega ta honorary degree kuri andu aria matathomete, akiuga ni ciragira gitio arutwo aria mathomaga nakio na kwigwatira degree ciao na kihoto. Na warutwo wa college ni moretie ministry ya mathomo kwambika mubango wa kuikaga kigina mwanya gia kumateitha marihi ma fithi torio koragwo ri mutugo kuri arutwo a university. Agiaria hindi ya igongona ria 28 ria kuhumba arutwo thumbi thukuru-ini wa MKU, muikariri giti wa thukuru uyu Professor Simon Gisaru ni atumurite ndereti hiu igie uheani wa degree cia gitio kana honorary degree, akiuga citibatie kuheanagwo tu kuri andu matathomete, kuona arutwo aria mathomete ni mahuthagira mahinda maingi na mbeca nyingi kwigwatira degree ici. Who have really worked so hard to acquire their doctorates by protecting that not anybody, because also if it is anybody, because you are my friend, today I could have given you honorary doctorate, but I won't, because we have to protect the sanctity of this. So as a country, let us not just be thinking about this, and I have been telling the Vice Chancellor, now stop, let's think about supporting our alumni, think about something else we can be able to do so that we as a university support the sanctity of our PhD holders. Mwena-ini wao arutwo a college Thika ni moritie ministry ya githomo gwicurania iguru rigi kugathika kigina gia guteithagiriria ona arutwo aya hari mirihire ya fithi. Kwangu mimi ningependelea serikali pia kuangalia uhusiano na
the colleges and the polytechnics pia sisi tuweze kupatiwa incentives like the help. Mimi ningesema serikali ingililie because most of the students when you go college wanalemewa juu ya school fees of which is just a few amount yenye inahitajika compared to university. Arutwo makiurio kuhimbiria teknoloji ya kiriu na nigetha gwithayaga wega ni undu wa mawira maria marabatara technology. Technology does not take away the youth jobs. What it does, it enhances their job experience. So we urge them or we prepare them to gain the relevant skills and to appreciate technology and to work with it so that they can become better, they can be absorbed in the market, and they can be able to find a space in the market where they can grow and expand their skills that they have acquired at Uzuri Institute. Thank you so much. Ino ni sesheni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Arwethie na mbere na gukungwira aria maragithie na mbere na kuhumbwo thumbi mweri-ini uyu makiria aria maragithomete kwa ihinda ria miaka 3 na ona nginyagia 5 aigithia guku bururi-ini riu ni mathingatite thirikari ikorwo ikigacirithia riera ria wonjoria na njira ya kumagwithiria magoti kihiri maria makoretwo makihotomia biacara ciao na ritana rikitio ni aigithia aikiro ngurani hindi ya ngoga cia dependable brands iria ciratabanirio muthe wa hwae muciĩ munene wa Nairobi. Turamwandĩkĩtwo wa mohoro Weru wa Mwangi atuharĩirie riboti-inĩ ino. Magoti maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũgathĩkĩrwo biacara nĩ marakorwo makihotomia ũhũri wa biacara, gũkundĩria magoti ma thirikari rĩrĩa nyingĩ cia biacara ciahuka na oho kũnyihia mĩeke ya mawĩra. Nĩ uge wa onjoria honge-inĩ citiganĩte makĩaria hĩndĩ ya gũtigwo na ngoga cia dependable brands mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ta ũigithia ĩrĩa twĩtaga real estate mwaka ũyũ nĩ koretwo na challenges nyingĩ mũno. Ciambĩrĩirio nĩ mawatho merũ marĩa makoretwo makirehwo ihenya bũrũri-inĩ witũ. Mwena wa thirikari environment ĩrĩa heanĩte reke njuge ĩngĩtũteithĩrĩria ithuĩ ta endia a mĩgũnda na njĩra hihi ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ya maũndũ marĩa marahutia ũhoro wa mĩgũnda, maũndũ macio no tũgĩkene mũno. Thirikari ĩkinyĩrie ihoto kana matanya mao ma gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Nĩ wega mũno kũnyitanĩra na ithuĩ arĩa twĩ private sector tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũthondekaga material iria thirikari ĩrabatara gwaka manyũmba marĩa marabatarĩkana na mwananchi wa Kenya. MCA wa wadi ya Kiamwangi Kongo Smart ũrĩa onake ũtugĩtwo na ngoga nĩ gũkinyanĩria mogarũrũku maingĩ wadi-inĩ ĩyo, akiuga ambunge mbunge-inĩ ya gĩbũrũri-inĩ o marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra mũkenya kumana na mawatho ma kũmahatĩrĩria. Na watho ũrĩa wĩ national government nĩguo wĩ igũrũ gũkĩra witũ wa county. Koguo kĩrĩa ingĩũria the national government mũno makĩria president witũ nĩ korwo no metĩkĩre kũrora ũhoro wa kũgũithagũithia magoti. Ingĩra endia arĩa me sector-inĩ ĩno ya mĩgũnda mehokeke na ũrĩa mera client mamũhingĩrie na ndũgakorwo na tamaa we ĩtĩkĩra kĩu kĩnini ũrona, nĩ tondũ twanakora rĩngĩ ona andũ manenderio double allocation ũgakora mũndũ nĩ endeirio kĩaya gĩgacoka gĩkenderio mũndũ ũngĩ. Very sincere and very truthful. Tunajua saizi watu wenye wana agencies nyingi zenye zinafanya kazi majuzi, has been so many controversies, but our trusted clients can tell you we are always very truthful, very sincere, and we always say as it is. Whatever we are able to do, we say we are able to do. Whatever we can do, we do it. Whatever we are not able, we say we are not able. Leonard Yegon mũmbunge wa Konoine onake ũrĩa ũkũranĩtwo ngoga-inĩ ici akiuga atĩ he bata atongoria gũkuruhanagia mũingĩ magĩkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Public participation mingi sana katika eneo la Konoine constituency, na ukienda public participation raia wanakuambia tunataka hii, tunataka utusaidie na hivi, na hiyo ndio mambo ambao unafaa kufanya nini, unafanya implementation. Hiyo ni siri, hakuna siri nyingine, because ni raia ndio wamechagua wewe na ni raia ndio unahudumia na ni raia pia ndio wanakuambia ile mambo ambao unataka. Riboti ya Inoro TV kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nĩgũtumũkĩte njikaikanio ya mĩario gatagatĩ ka minista wa mĩgũnda niwe Alice Wahome na mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua akĩorota minista Wahome na kũmũkuruhania na ũhũthĩri wa hinya wa ministry yake nĩguo kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ nĩguo ĩhũthĩke nĩ thirikari. Rĩrĩ nake minista Wahome thutha ũyũ agĩcokeria wa Maua arauga wa Maua thengia wa gũkorwo marĩ thirikari-inĩ ĩmwe tabarĩra cia ũthii wa na mbere aragirĩrĩria gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge.
na tole mwandiki wa mohoro Joseph Wasira aratarĩria rĩrĩ ti rĩa mbere aya erĩ marakorwo magĩũkanĩrĩra muona rĩrĩa Wahome ararĩ ministry-inĩ ya maĩ nĩ atabanĩirio mĩrũrũngano-inĩ wa Maua igũrũ rĩgiĩ ũramati wa maĩ ma demu ya Maragwa. Thengia wa gũkorwo matungatire hamwe bunge-inĩ thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017, abunge Mĩre Waithera wa Maua ũrĩa nĩ mũmbunge wa Maragwa na Alice Wahome minister wa ihinda rĩrĩ wa mĩgũnda, ũikaro na ũkũria wa mataũni kũrĩa hĩndĩ ĩyo arĩ mũmbunge wa Kandara ĩrĩa ĩhakanĩte na Maragwa marĩ arata Ndũgũ na Makinya, na ona mateithĩrĩirie kaunti ya Murang'a gwĩkũranĩra bũrũri-inĩ ta kaunti yahotete gũkinyanĩria watho wa gatiba wa maiganani, amu yarĩ na abunge atatũ atumia harĩ abunge othe 7. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ wa Maua arĩ mũmbunge wa Maragwa itĩna rĩa kerĩ, nake Wahome minister matirona na ruheni. Mũmbunge wa Maua akoretwo akĩerekera minister Alice kumana na ikinya rĩa ministry yake rĩa watũri wa mĩgũnda ya ĩka 40 mwena wa Makũyũ, arĩa mekuona mamigatĩte mĩaka ya tene matakuruhanĩtio. Na kuo nĩ kwĩrĩga gũkwo nĩ surveyors. Tũrora haha nĩ tũrutĩirwo PDP. Eno PDP ironania mendekithia maria marenderwo mũgũnda ũyũ, na watho ũroiga ũngĩkorwo wĩna intention ya gũthondeka PDP wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa ngathĩti igĩrĩ cia bũrũri, nĩgetha ũcoke wĩke public participation, ũinvolve mũingĩ, nĩgetha ũmenye nĩkĩĩ kĩrenda gũcorwo thĩinĩ wa PDP party development plan, na gĩkũhutia ha na no kuaffectwo na no teko affectwo. Si alikuwa hapo kutangaza vile vitu anataka. Jenga, ni lazima uwe na plan. There must be planning. There must be survey. Oho ũhingithia wa mĩgũnda ya ngemu ya ĩka cia Kinyongiri 4 mwena wa Kĩmorori, mĩgũnda ĩrĩa noyo ĩna kĩharo kĩũmbanĩre gĩa Kĩmorori kĩrĩa andũ ethĩ mathakagĩra mũbira thengia wa gũkorwo gĩkĩa wabici cia sub-county ya Maragwa, kũrĩa mũmbunge wa Maua arendaga gwaka wabici cia thirikari ĩndĩ agĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ andũ acio ethĩ hamwe na atongoria mũng'ethanĩro na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kĩmorori iria mũraririkana nĩ ciĩrĩga kũrehe mbĩtĩka nene na kũgĩa na nditimũrano, na mũgũnda ũcio wa headquarter ũkĩrĩ oro thĩinĩ wa Ngemu Farm Block 1 ĩrĩa ĩkoretwo mĩgũnda yothe na nĩ mĩgũnda ĩna ĩka makĩria ma 4,000 ĩkĩrĩtwo caveat kana restriction ni cabinet secretary wa mĩgũnda. Akaniletea hiyo maneno, nikamwambia wataondoka waende wapi. Akaniambia ninakataa kumsupport na tuko kwa serikali na yeye. Sasa nikamuuliza, wewe kama ni ICT hub, si ITC hub, mbona pahali nyingine hapo kidogo hiyo ijengwe na vijana waendelee na kiwanja. Na rĩu akĩaria wa gatano hwaĩ-inĩ mwena wa Mũkĩrenjo Kandara kũrĩa atungataga ta mũmbunge, minister Wahome augĩte we nĩ gũthoria arathorio rĩngĩ nĩ wa Maua, akiuga rita rĩrĩ ndegwĩtĩkĩra kũhakwo macũrũ. Hata nikiwa waziri wa maji ni kama alisikia wivu kwa sababu ya mimi kupata hii kitu. Alikuwa mmoja wa wale walikuwa wananipiga saa yote, sijui mswasko, sijui maji. Nilipotoka huko, kwani maji imekuja huko kwake kone na wathaka ngogokora nginya huko kwa Kumaragwa. Yes, hii vita ukinisukuma mara nyingine toroka kwa. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wasira. Atho Joseph Wasira mwĩkaugaga ciana thua ndongoria itikinyagira nyeki wa muthingi ni ati aikari mone tabarĩra cia ũkũria. Twambe tũikĩrio hanini wathiĩ kũraya tũracokereria. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million
million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Ukipata na View Sasa. Nema andu amwe marahunjia uhoro wa Kristo ni undu wa gukorwo na uiru na ngarari no angi mari na mwerekera mwega. Kiumia giki tariki 7 wa Dithemba mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Ngai ni utangitumwo conoke na kiugo kia Ngai ni kiama kiugete mundu wothe ugoka kuri Jehova Ngai mundu ucio akorwo ona korwo ni muhonoku kati muhonoku gutire hingwaga ikioja Ngai ni akamwitikira ndamwathirira kigongona-ini. Naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Fellowship Church Kiambu. Na ngikorwo ni atwekeire hindi yo ona riu no twitĩkanĩrie tuge mwathani ni atamburuketie guoko gwake rita ringi. Ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ndugetikire gutwika ngombo ringi ya gucenjia loko cia mirango yaku gukire gutukire tigirira ni wekira locks cia gikiro kia iguru kundu tikoge ni Tenacity Locks Limited jorua cia wendia wa loko cia gikiro kia iguru na twi haha ni undu waku. Na riu uhoro mwega ni ati twina mega offers hari mirango ya cuma ya moko, mirango ya theinie na mirango ya cuma iria itari moko nicio cietagwo deadlocks. Ta imagine urahonokia ciringi 10,000 o hari katoni ng'ima ya loko cia theinie kana 20,000 hari katoni ng'ima ya loko cia nja. Uhoro makiria tuhurire thimu kana twandikire WhatsApp 0711776688 kana tucerere duka-ini itu Kijabe Street Nairobi. Tena na tena loko ni Tenacity Locks. Atege keno tagike mwakionire Ngai mwega na tumba tukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wetho geti ni weno rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi uria na kwa Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Bacokererio ringi na ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera ikinya ria thirikari ria kwendia gicunje gia 15 hari 100 gia shares ciayo cia kambuni ya Safaricom riu ni rirutitwo mahitia ni mũmbunge wa Embakasi ya irathiro niwe Babu Owino akiuga itua ria thirikari gutua kambuni ciayo ciothe cia andu kiumbe ni ugwati ugicogereria a Kenya aingĩ kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra maya makihanika. Nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũkoretwo agĩtetia ikinya rĩrĩ augĩte nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra na minista wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa nake ũteteire ikinya rĩa thirikari ndereti-inĩ ya kĩng'ang'a-inĩ ĩrĩa kũrehete hamwe a Kenya ũtheri igũrũ rĩgiĩ wendia wa shares. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi na riboti ĩno.
Arĩa thirikari ĩrĩa gũtua honge nyingĩ ciayo cia andũ kĩũmbe arĩ hamwe na wendia wa shares ciayo cia kambuni ya Safaricom gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nĩ ũgwetetwo ta ũgwati mũnene kũrĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mũingĩ bũrũri-inĩ. Thutha wa njikakanio cia nũ ũraria ma gatagatĩ-inĩ ka mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro ũrĩa ũkoretwo agĩtetia ikinya rĩa thirikari na minista wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa ũratetera ikinya rĩrĩ, Ndindi augĩte nĩ eharĩirie kũgwa kĩharo na gũtitimũrana na Mbadi gũtuithania ngano na thawani ndereti-inĩ ya kĩng'ang'a-inĩ ĩrĩa ĩgũtũma mũingĩ ũhingũke maitho. In fact, today he was saying he was wishing I would be there so that we discuss that matter. I want to, from this platform, respectively tell my brother Honorable Mbadi, I have taken up the challenge. When you are ready, I am ready, and in a TV station of your choice. Akiaria igongona-inĩ rĩa gũtuga honge iria ciĩkĩte wega ũrĩmi-inĩ wa makorobia mũkawa-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Ndindi arathing'ĩrĩria ũyũ ti mũbango mwega kũrĩ bũrũri na nĩkĩo aretia ndereti na anyiti itemi othe a wendia wa shares ici, akiuga atĩ harĩ na bata a Kenya maheo anja na ũtheri wĩgiĩ ikinya rĩrĩ rĩrĩa arauga rĩa gũtũma bũrũri ũrwo nĩ honge cia bata iria iteithagĩrĩria bũrũri. Reinforce that the government is selling Safaricom stake 15%. I want to repeat again and again that the government slept in negotiating a better deal with the buyers of Safaricom stake. And I'm saying that with confidence. Mweneni ũngĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo thukuru-inĩ wa Milestone Institute of Professional Studies mwena wa Thika, mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino nĩ atetetie thirikari akiuga atĩ itua rĩa thirikari rĩa gũtua kambuni ciayo ciothe cia andũ kĩũmbe nĩ ũgwati ũngĩcũngĩrĩria Akenya aingĩ kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Safaricom is for the public and we should not sell public assets. If I go deep into economics, if we sell public assets, if we privatize everything, it means that we will lose jobs. We will lose so much jobs because the people who are coming in as new owners will be coming with their own terms and conditions by which they will want to employ Kenyans. If they choose to fire all Kenyans, then you can imagine how many Kenyans will lose jobs. Babu arauga atĩ ti ikinya rĩega rĩa kwendia shares ici kiũndutho na atĩ nĩ mũhũthia ũngĩtũma bũrũri wĩkore haceke na ũngĩũrĩrwo nĩ ũtonga wa bata honge-inĩ ici. But most importantly, it is not in the interest of government to do business. Government should create an enabling environment for people to do business. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ ndereti ya wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ ndĩnatigwo na thutha. Milestone ithe tũndia na technical na professional. Na ningĩ makiria mahau nĩ tũmathomithagia ũrĩa mũndũ angĩanjia kabiacara gake. Ningĩ wara maũndũ ta technical they are very ready tondũ tũmonagia ũranindika capital kanini wanjie wĩra waku. Ndũrabatara gũthiĩ gwetha wĩra tondũ thaa ici andũ aingĩ mathiaga ũkanjia gũtama kuga gũtirĩ wĩra. No tũkamonia atĩ apart from gwetha wĩra they can become job creators. Griffith Rainoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aikari a Gĩthioro mwena wa Gĩbĩbĩrĩ Nyandarua marokeirwo nĩ ituĩka rĩrĩa rĩhingĩte rũĩ rwa Turasha. Aikari marorio maikare mehũgĩte nĩ haho wa matuĩka makĩria ũgomeire aikari. Mwandĩki Simon Ngure arĩ mwena ũcio na reke atũcorere mbica ya hathara ya ituĩka rĩrĩ. Ngatho cia mwanya studio ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ta ũguo watarĩria tu itũra-inĩ rĩa Karũri gũkũ nĩ Kĩbĩbĩrĩ ward-inĩ ya Gĩthioro kaunti ya Nyandarua kũrĩa kũrokire ituĩka rĩtarĩ rĩonekana gũkũ na gũkorwo rĩkĩhĩnga mĩhang'o ya ũkui o hamwe na mĩhang'o ya ũtambia wa maĩ na mũberethi ũrĩa ũkoragwo umĩte gũkũ nĩguo ũtwaraga maĩ nginya kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩguo ũĩkaine ta mũberethi wa Konoike. No nĩgetha gũtaũkĩrwo maũndũ maya ũrĩa mahanĩkire ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ nĩgetha makorwo magĩtũtarĩria hihi ũhanĩkire atĩa na hihi mahutĩtio na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana Inooro TV, tũtarĩrie rĩtwa rĩaku na hihi mũtino ũyũ umĩrire atĩa na mũkinyanĩrie naguo nginya haha. Ũndũ ũyũ barabara ĩno nĩ ĩrĩa ĩnyitanĩtie itũra rĩa Karũri gũka Girigiri gũka Karũri ĩgathiĩ nginya Turasha. Reke njuge barabara ĩno itũ nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna maya ma matuĩka tondũ nĩ harĩ ituĩka rĩngĩ rĩrĩgĩte gũtukana mbere na tũkĩribota nginya tũkĩribotera atongoria itũ na nginya mũthuri no twetagĩra atĩ no marĩthondeka. No rĩu thutha wa thikũ ta ithatũ handũ haha nĩ harathiĩ kumĩra mĩanya mĩatũka ta ĩrĩa mũrona harĩa ũguo na hĩndĩ ĩrĩa tũronire mĩatũka yambia kumĩra nĩ tũroire makinya ma naihenya na tũraribotera wabici citũ ira nĩ ndĩrahota kũribotera wabici ya mheshimiwa na marakina ihenya mũno tondũ marokire na marahota kũhũra mbica na maragĩtũma kũndũ kũrĩa. No rĩu rũcinĩ niĩ tondũ ndĩ mũhũri wa biacara nĩ njũkĩrire rũcinĩ tene mũno na ndoka haha rũcinĩ nĩ njũkire na gatuma ndona tarĩ kĩgugua kĩ mbere yakwa. Hĩndĩ ĩrĩa thire hau rũcinĩ nĩ ngorire ona ti nduma nĩ gĩtuĩka gĩgũtuĩkĩte kĩnene mũno. Ndacoka na thutha na hĩndĩ ngũcoka na thutha ndathikĩrĩria gũkũ ũguo mwena wa rũgongo gũkũ mũrona
ne njiguire kwambia kugamba kaka na henda joka jokire hanini gwenda coka thutha ndeka ta 30 riu tuka rurungu murona haha uguo wothe rwatindika barabara ya thi haria na kio getha kage kiothe na mitite ira murona kuria yothe yahana ta ihanda yake ni kindu tutari tuona guku hindi ingi na ni kindu giukite ona gigaturigithia tuna ni turoria tongoni tumemoe ikinya ria thihina nigetha mamenye uria andu aitura riri mari thira irio citu twari gukwe cigeraga to irio tuheaga tauri citagiri nyeni na irio citu o muthenya green vegetable cuma itura riri iria ya girigiri imaga guku mae mara manyukie ni kuria girigiri na barakina na ikuru no mago muberethi no arekia gutuika tukuhoya thirikari eke na yo yoke tucugurikire na ihenya tondu ona tuhana tandu me migingo twatigo tweyaira ndini gutire uhoro wa guthie kana gucoka ale me muri more maikare muri more ale me muri maikare muri more tukuhoya thirikari kuma iguru ko president witu Ruto amenyele itura itu ne ria thuka fiu atu garimikire atuteithie tu rĩrĩ nĩ itũra rĩkoragwo rĩna bũthi mũingĩ mũno wa irio kuona irio nyingĩ iria ciendagio kaunti-inĩ ya Naikuru ona nja wa kaunti ya Naikuru cikoragwo cikiuma itũra rĩrĩ na nĩ ũndũ hihi ũgĩbatiĩ gũgĩkorwo ũgĩtangĩkĩrwo na ihenya nĩgetha mĩhang'o ya ũkui ĩkorwo ĩgĩcokereria no kahinda gaka gũcokeria Mwaro studio no tũgũkorwo tũhũrĩte kambĩ gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa magũkorwo makĩhanĩka o hamwe na makinya marĩa magũgĩkinyũkio nĩ honge citiganĩte cia ũgitĩri o hamwe na athacia mwanya muno makeria kwigiriria ni kwega kuri kuhonia koguo no wega ikari amwe no cio makorwo maikarite maitho. Minister wa Thothaiti Wycliffe Oparanya oretie mbeu njithi kwiyandikithia tabarĩra-inĩ itiganĩte iria iruguritio ni thirikari ta Nyota Fund niguo kwandandura mieke ya mawira hamwe na kugacirithia miturire yao ona makiria akiari igongona-inĩ ria kuhumba thũmbĩ makiria ma arutwo 2,000 a degree na diploma university-inĩ ya Cooperative. Oparanya arauga thirikari ithundurite mieke ĩno kwagĩrithia miturire ya andu ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho mũrutani munene thukuru-inĩ ũyũ nĩ atarĩirie bata wa kwĩhĩmbĩria mitambo ya kĩrĩu tabarĩra-inĩ iria itiganĩte cia thirikari. For the youth, I can advise them that there is a lot of opportunity outside there, and the government has come up with opportunities they can write on to improve their living and also improve their own community. It is us who are going to push this country to the next level. So we must innovate, we must reimagine who we are, we must redefine ourselves and be able to go into this intelligent era as entities that are ready for what the intelligent era is offering. Na tugithii na mbere ni ati thutha wa mihang'o ya utungata kurugama kwa ihinda ria mieri 5 wabici-inĩ cia CDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ thutha wa wabici ĩno gũcinwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa andũ ethĩ wa Sabasaba rĩu wabici ici nĩ ihingũrĩtwo werũ. Mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ ugĩte indo cia makĩria ma ciringi milioni 100 nĩcio cianangirwo ĩndĩ rĩu nĩ mahotete gũcokereria ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Hĩndĩ ya mũrũrũngano wa andũ ethĩ wa Sabasaba gĩkundi kĩa arũrũngani nĩ kĩahithũkĩire wabici ya NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kũrĩa metharire na macini cia kompyuta na gũcoka kũmũdia mwaki wa wabici ĩno ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũtungata wa wabici ĩno gũkorwo ĩkĩrũgama kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Na gĩtongoria kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoku wa Gĩtarĩ augĩte atĩ gĩko gĩkĩ nĩ gĩacũngĩrĩirie hathara ya ciringi milioni 100 ũndũ ũrĩa rĩu nĩ mahotete gũthondeka wabici ĩno na nĩguo ũtungata ũkorwo ũgĩcokereria kũrĩ mũingĩ. Na ngoria andũ aitũ oma mũcinĩte wabici ĩno mbeca iria igatũmĩrwo kũthondeka no mbeca cianyu iria ingĩka kaũndũ kangĩ. Ingĩvoya andũ aitũ ona twage na ngarari tũtigekage maũndũ ma distraction. Gĩtarĩ ugĩte atĩ nĩ ndeto ya gĩconoko kuona ateti makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũthũkangia indo cia mũingĩ na nĩguo makorwo makĩmathĩra ngumo ya ũteti. Ĩno ti private property, ĩno nĩ property ya kiro arĩa makire makiuma na ithuĩ tũbĩtũkĩre vo tucoke tũtigĩre arĩa angĩ. Ũyũ ti mũciĩ wa mũndũ no wabici ya wananchi. Munini wa County Commissioner Josephine Mwengi akĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga gũthũkangia indo cia thirikari kuona arĩa magũkorwo magĩka ũguo nĩ magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho.
hakuna maandamano imepangwa mahali. Lakini wale vijana wetu ningependa kuwasihi wasitumike vibaya. Hii mali kwa hapa Kirinyaga Central ni yao, ni ya wazazi wao, waichunge na wailinde na watii sheria na watoke wafanye kibarua. Adoine hai Noro TV kuma Kirogo ya kaunti ya Kirinyaga. Jitagwo Boni Wathuku. Egatho Boni Wathuku. Nayo thirikari ya kaunti ya Isiolo unyitanĩri-inĩ na thirikari nene nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhe njanjo mbũri na ng'ondu mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ maya nĩguo kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ mwena ũyũ. Thirikari ugĩte nĩ ĩtanyĩte kũhe njanjo makĩria ma mahiũ milioni 2 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 torĩa mwandĩki wa mohoro Francis Garoya aratarĩria. Arĩithia kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ moritio gũtwara mbũri na ng'ondu ciao ceceni-inĩ itiganĩte nĩguo kwamũkĩra njanjo rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhe njanjo makĩria ma mahiũ milioni 2 nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtamba. Hii ugonjwa dalili yake sana sana inafanya mbuzi na kondoo waare sana. Hiyo type tunaita gastrointestinal type of PPR, na pia inafanya mbuzi watoe makamasi. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtabanio kahinda-inĩ ka mĩeri 6 ĩgĩtabanio nĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene hamwe na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte arĩa mahũrĩte njeki mĩhang'o ĩno na kũnyihia mũigana wa mbeca iria mũrĩithi akũruta kuma ciringi 13 nginyagia ciringi 3 o mbũri kana ng'ondu. Na tunaimisha wakulima kwa umuhimu wa chanjo ya PPR ni kwamba mbuzi na kondoo wakipata chanjo wanapata kitu inaitwa life immunity. Chanjo mara moja inapata kinga kwa maisha yake. Afitha wa mahiũ kaunti-inĩ ĩno Isaia Epuri augĩte mĩhang'o ĩno nĩ kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ na kũgucĩrĩria aigithia mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũthingi harĩ ũthii wa na mbere. Sasa hivi tumebarikiwa kukuwa na abatua. Hii KMC ambayo tunafungua ni international abatua ambayo tutakuwa tukichinja mifugo hapa na kupeleka nyama inchi za nje. Arĩithia mwena ũyũ nĩ macokeirie thirikari ngatho makiuga mĩhang'o ĩno nĩ ĩkũmateithĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagia gwa kahinda karaya. Mbuzi akaendesha amekufa. Sasa hiyo kitu imetusumbua sana. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Francis Garoya. Egatho muno makeria Francis Garoya ni wega aikari a kaunti yo ya Isiolo makorwo magĩtĩkarĩte na rĩu rĩa thirikari makiria nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩheo njanjo kũrĩ mahiũ mao. Nyamu ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ mwĩgitio wao ũrĩa mũnene ona makiria na ona njanjo maheo kana ona mahiũ macio maheo njanjo nĩ maũkorwo makĩgacĩra ona makiria. Tũtigaĩra icio cia mahiũ kũrĩa arutani a KUPPET rũhonge rwa Baringo nĩ mokĩrire thirikari nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciao cia kwandĩka arutani a JSS na mweri makiuga matikũhũndũka wĩra nginyagia rĩrĩa mateta mao marĩ iguo. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa Baringo ya rũgongo nĩwe Joseph Makilap nĩ ateteire thirikari kumana na kwĩgucia kwayo harĩ gũkinyanĩria ngirimiti ĩno, akiuga mũgomo wa arutani na gũcererwo kwa mbeca cia gũteithĩrĩria arutwo nĩcio itũmi iria itũmĩte thirikari yage kwandĩka arutani aya. Juliet Wadia wa Muthoni na ũhoro makĩria. Arutani a JSCC mathiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari ĩhingie ciĩranĩro cia gũkamandĩka kĩmweri, ona gũtuĩka marauga thirikari ĩtũire ĩhingĩrĩirie matũ ihoya rĩrĩ. Items that have been raised by KUPPET. We are renewing the contract of teachers, and so they are continuing with their contract. This is a presidential policy directive, and I have the honor to say letters have already been done. So teachers, we love you, and we still want to continue. However, when things go well, this country is all ours. The renewal of the contract is on, but we know this country is ours. Arutani aya rũhonge rwa Baringo marauga matiragũagũa na marauga matikaingĩra wĩra cukuru igĩcokwo nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩ mathikĩrĩria. These teachers of Baringo and teachers of this country, if there is no confirmation of JSS in January, we are not going to back to class.
we cannot get 17,000 shillings. We believe with your guidance and your presence in that education committee, you will do something for us. So we are saying as teachers, we shall, come January, we shall not go back to class without teachers being confirmed. Mũmbunge wa Baringo ya Rugongo Joseph Makilap akioneka gũtetera thirikari ndeto-inĩ ĩno na kwendekithia mandĩkanĩre kandarathi njerũ. And now, when we are about to now look for the money for the JSS confirmation in this month, lecturers wakaenda strike on a failed CBA, an agreed CBA that went through the court, and the court said government must honor this CBA. Sasa hiyo shida tena ikakuja kukula budget. So for the JSS teachers to be employed on permanent and pensionable, it's not a walk in the park. Sio kitu ya kusema kwa chukua hapa confirm. When you confirm there is notice, what do you do? Watu watakula nini bila hii? So what we are telling you, and I want to speak from point of authority, is allow us to look for money in supplementary to ensure that when they are promoted, they get salary. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Nĩ ngatho Juliet Wadia wa Muthoni. Thikũ tũrĩ ti ciana nyingĩ irahota kũrĩkia mathomo ma college kana university. Ona thengia wa ciari gũkorwo metungumanĩtie mahe ciana ciao mũthingi wa rũciũ rwao. Amwe makĩremererwo nĩ mathomo, nĩ gũteo nĩ maũndũ marĩa makoragwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, angĩ nĩ njohi na ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aciari na mũingĩ kũrio wona mona mwana wao arĩkia mathomo matikoyagĩrĩre ũndũ ũcio no hũthũ, amwe arutwo aingĩ makoragwo mageirĩre maingĩ. Jenga Awamboi na riboti ĩno. Mũndũ wothe wĩrĩga kũrĩkia university kana college no agũtarĩria atĩ kũrĩkia tu ti ũndũ mũhũthũ kumana na marĩa rika rĩa thikũ tũrĩ rĩragerera, kumana na ũthii wa na mbere na ũhũthĩri wa nenda mathaa maingĩ na kwenda gũikara mũtũrĩre ta ũrĩa ũkoragwo nenda-inĩ, amu mĩtũrĩre ya andũ ethĩ rĩu ti ta ya tene. Gũtiarĩ ona ithuĩ tuoyo kwandĩka gwĩka ithabu kwaria ũguo eni atĩ nĩ ũreka kĩrĩa gĩthũngũ, nĩ ũraria gĩthũngũ no ndĩronia gĩkinyire hau. Niĩ ingĩciria kahinda gaitũ ke ma 1990s kana late 80s 1990s ingĩrora the temptations cia kahĩndĩ kau rĩ nĩgetha naniĩ nginya mĩaka ĩyo 1920 rĩ temptations iria ndafacire rĩ ũmũthĩ they are 10 times more temptations. Na ningĩ tondũ wa mutandao rĩ thimũ ici rĩ waiga simu ni wazimu, wanyita kaida kau ndio tũtiarĩ na thimũ ĩno ya guoko, okay, na internet. Koguo rĩu mũndũ gũhota ku balance uhoro wa gukorwo wi cukuru nigetha finally ugagĩa graduation yaku ri ti undu muhuthu. Koguo I commend ciana icio irahota guthie macukuru igathoma wega igathie na mbere yo wega nginya mundu akarĩkĩrĩria ti undu muhuthu na ni undu wa ku congratulate muno na nyingĩ ona aciari kũhota gũnyitirĩra ciana icio. Kũringana na rika inini ũthii wa na mbere ũkanĩte na mawega na maũru na nĩ ũhũthũ mũndũ aninwo nyota wa mathomo. T for tough, very tough. To do social media, mostly the industries unaingia uregira o muthenya with a different perspective. Kwena mundu gukira rusini in their Insta ama in their TikTok account ago posted that whatever you are doing is not paying well. At the end of the day we will not be paying well as whatever somebody else is doing out there. Nie ithuĩ twathomaga hĩndĩ ya Kali franchise. Kali franchise ni wa mũĩ, ni ũmũĩ we. Muthungu wetagwo Kali franchise. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twathomaga na hĩndĩ ĩyo nĩguo kwari common yakagirwo standard 4. Social media peer pressure inaendana tu, need something in a major tu on the same line kidogo. Oho maroria mundu angigacagura kothi iria reka akamba gwetha mataro na agatigagirira ni undu endete, amu aingĩ mekoraga matetwo nĩ nenda thutha wa gũthoma kothi iria iratigia kũu no marĩkia magakora tiguo kũhana. Kĩrĩa ingiuga ndĩkaban no
ona taru hena digital learning ya ciana no nenge ba ni ko impact kiria ni gina ciana uhoro-ini wa riu mawira kuma haha ri nyambe njire aruto muno bara nyingi citu tucihotaga na meciria maitu uria ureciria ati ringi ndahota guthie ku andu aingi ni mekite kosi fulani nemwo aca mundu ni athi na open mind ati mawira mekuo na no ukuona wira kana ndukae guthie gwiciria ati riu ringi muri aingi muno tani muona ni mwa graduate a certain number uthie na guoya. Ribotera Inooro TV njitagwo Jenga wa Wambui. Gatho muno Jenga wa Boinaria cio makorwo makiaria hau ni magutwikania wero cio wa university ukoragwo ri undu muhuthu tutigana icio cia githomo kuria muthafara wa shabiki.com wambekete thabari nginyagia mwena wa Bushiri kuu ni kaunti-ini ya Kakamega niguo gukungwira uhotani wa Dominic Lumumba uria wihotanire ciringi 500,000 muthako-ini uyu akiaria mwena uyu aikaria mwena uyu ni meyumiritie na njira nene gukungwira uhotani uyu guku atwarithia anduthi na gitugo na iheo itiganite kuma gwa Shabiki na kuhinyiririo bata wa uigiririki barabara-ini kimera-ini giki gia thiguku athaki ni maratugwo na nguku o muthenya kana mburi o wiki. Nimegwama nitaendeleza. Kuna watoto shuleni wanasoma. Sikuwa najua anacheza mchezo hii. Lakini kwa hii yote yani kwa na furaha na sina hata cha kusema. Kila siku watu 20 wanashinda kuku. Kila weekend watu 10 wanashinda mbuzi. Kuma kuu Kakamega tucoke guku mucii munene wa Nairobi tuhumuke o hanini no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. So in 2016, it was the Queen's 90th birthday honours. Every year she does honours, and I got awarded for basically bridging the gap between the UK and Africa. But I always say that, you know, you don't know who's watching you. You don't know the impact that you are doing. Sometimes you think that, you know, you're in your own corner, you're doing your little thing, but you are impacting on somebody's life. And so, yeah, it was an honour to get it. It's been an amazing journey. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kabuni ya Royal Media Services gicigo mbunge gia Tetu unyitaniri-ini na anyititemi angi ni makuharireirie urigitani utari marihi oro ndumwe na mathomo megie watho ni Free Legal Camp Jumamothi tariki 6 Dithemba kuria thukuru-ini wa muthingi wa Ihururu kwambiriria thaa 2 cia rucini o nginya thaa 10 hwaini. Ni ugoka wamukira uthurimi wa mirimu ngurani ta mirimu ya kanua, maitho, mahindi, kuheo dawa, mirimu ya meciria, kuona ndagitari hatari marihi ona kuri areme na mashira ngurani hatari marihi. Ni undu horo makiria hura 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ukirehero ni mubunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyititemi angi irugamirirwo ni kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe muri anyiti ogeni. Zuriland Investments Limited reune makureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-ini oro kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors barabara ni all weather na ni gated community girigire. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigirira 150,000 balance ukaheo mieri itandatu. Nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kana uhura thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shai mwathani wa theru leo tumetairia iriku roge ndorokirie guthira twambate na mwiri wa roho shai kai witu shai eni shai mwathani wa theru kwegira goshai mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *278#. Egatho ni gutwirorera ni gutwingira iharo-ini kuria Minister wa Ugitiri wa mihaka niwe Soipan Tuya ni igirire ihiga ria kuruguria waki wa kiharo gia Kipchoge Keino kuria kuratuika kiri na uhoti wa gukua macambiki 10,000 ona kiarika. Waki uyu ugutafanirio kiharo-ini kia eka 12 na gutongorio na kurugamirirwo ni mbiraru cia bururi ugitanywo gukorwo ukirika Dithemba ya mwaka ukite. Kiharo giki gigukorwo na njira kana track cia gutengererwo gwa gutafaniria mehaririria na maundu mangi matiganite make mathako wona kiarikirira gigakorwo gicenjetie uthiu wa tauni ya Kapsabet. Imejengwa mahali ingine kidogo hapa, lakini hapa where it is the source of champions. Nikaambia rais na deputy president, mimi siwezi weka pesa ya county government kujenga stadium ndogo ambaye sio standard, yet you know for a fact all the medals ambaye imechukuliwa Kenya hii, kama ni ya marathon, kama ni ya 800, kama ni ya gani, mingi yao imetoka hapa Nandi. Saa hizi hii stadium itakuwa stadium ambayo ikinyesha, ikifanya nini, michezo inaendelea. Au namna gani? Hau niho twegwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma Inoro miaraho. Ende tithwe twakundererwo ni mathaa ma kundera. Mohoro magerona ci hada wega thaa imwe na thaa ithatu guku kwa Inoro TV wa thaa ici thie na mbere na gucanjamurwo ni tabarira hurani cia Inoro no gie na miaraho miega. Ni ria kwanjitikaga gitonga wa Wambui.